Mambo inakuwa sawa sawa. Oh yes. Ni na wagithoni Rasmwangi Mwasini Zoita. ni idari alita gore akugayana kiria mwatinda mugietha. Yes. Mutumia kaigira kiria okana kio. Nawe kaigira kiria okana kio. Ni Mukagayana. mukaigira mukamenya kimuraria kiao. Ai, tekadwire gakuinuka tene. Atiri tareke kuire ka undu. Agoka kaigira cia kwau. Ni Kira ndathukuma muthi. Kimo mukagayana mukara. Nake agoka kaigira cia kwau. Ni atiri mungigua rucio. Agakwera ciake na Muthira mugitake ka ngoro riki. Ango ciake aithite. Ande ciina kiama cietereirie kana niwe mundu akunengere twarutire kiama ndanahota guciruta. I'm telling you. This by the no me na crop yo by the aiki. Mokite. Urigago ona meguthie ku ni ukirago ke uria Kenya ya 2027 igako ikarite ate. Toke ndathikagiriria andu by the way ndirari. Ngithikiriria by the na maragia githungu ona ndiciragia ati niuga mundu akiuga ati ithungu ciaragio na ndire ndahota ku understand wega uria icithiaga no ni jua andu ringi ukigwa mundu akiuga atiri I don't do tugenta arenda kuga atiriri ndanyuaga milkshake. Ukigwa kiga I don't do milkshake. Ndiro kuona windo ni kuga arenda kuga atiriri ati ndanyuaga ki milkshake. Kata akiuga I don't drink. Okay, understand. Tuelewe hivi watu hardware. I don't do. No, I don't do ne gwika ati. Yes. Kana arenda kuga ati ndekiraga sitagwo atia wigi. Ndiro na wigi. Yes. I don't do wigs. Ndiguo. Ati we no ama sitagwo weave. Kana sitagwo atia? Weave. No weave. Yes. Natural hair. Ndiguo. Yes. Na ngithikararia mundu muhiki by the way aya sebe aya agwiraga ati ona umukuite na nduthi ndurigagwo kana ari oho. Kiria akorona kio no ni uthaka. Ndurarigwo by the way kana ari oho. Yes. Tondu ndathikiriria we akiaria hau gitiribo giki ndari na guku nja. Ngigwa iga era mundu ungi atiriri ati we aria na githungu. Ati I don't do men who drive automatic cars. I love pedals. Tunege kiro kule waigu. Na ndamurora ngiona atiriri. Ndari nayo. Anda tio tindari nayo. Na fo edine newe. Nada gwiraga agweta rikirosi ona ndiwe ndo. Magani mugatu ni ohoro. Andale na yake rikirosi no. Rikirosi ne kuinainaga. Ni moini ukibokita guku buruni wale hagio ga 50 guthie kuina kumuona. Aigire atiriri ati endete I love Rick Ross type of man. Yes. Ni materu. Ni mundu ri wina materu maingi pio. O Rick Ross ni materu. Ni materu. Ati ni mundu makwetani. Ukigwa kwa Rick Ross ni ndaru. Ndamuona. Ni huyo. Ana Chris the best. Ni ana Chris. Ni wena materu. Ni. Yocio. Niguo cio aigaga oguo ri. Aigaga endaga andu mena ngwĩcia makihana riu toyo. Na ndenda mundu metolithagia ngari automatic. Automatic. No ngwĩcia we okite na ndio okite na ki. I don't know. Ndakwira maratindĩkwo. Maresetera standard itari na kureire. Maratindĩkwo. Mundu okite tare na ngari coka kuga twenda mundu atwarize ngari automatic. We, niki urauga? Niki uraiga? Na ici makoa mekwa mweri. Mwe nake? Yes. Ekwa mweri? Coka kaharuka na guku thi wehera. Yes. Na no ndirendaria mundu ucio guoya we. Uria mari riu nake. Na ti omwe. It was a group by the way. Hena men in that group. Na ladies. We hau. No arora uria urari uguo ri. Okira ukona riu. In 5 years. In 5 years time.
Ara maraingiza yake ati I love pedals. Pedals ni ndo akiri matanga. Yes. Mama ithikiri. Togethira nao. Aiga ate. Pero warakienda mundu arono urashifti gear. Urashifti gear. Na nili cross. Yes. Na nili cross acoka korana na materu. Na koro ale well built. Wa mutato wa gukuri Chris the best. Atwarithagia automatic. Ndagä ndaiga atä rä rä thä no nä cenjetie må no ti å rä a twamä yes mundu arecetera standard atarä ngari o we ona ndauti nä nayo yes na ndigå cio no atwarithie weretwo manyuo arabu arenda må ndå wä na materu atiri we da iyo ni vita yake ya mbere angitwa ni arenda mundu mbere amenyete kana ni murogire tena to ikareta uguo mukaba mukeria equation yake mbere ya mundu ucio ona ni mwega amenyete kana ni murogire kana ni muraganire yes tiari mundu ucio akora twarithagia ki ngari manyuo ka yes na acoke akorwe na materu nditiguo yes na ngugi cia riu acio makiri na materu to maiko na nderu cia kiria cia githuri yes ne akorora ngani ne guthianga tondu na warume acio mena nderu icio ri ndigo cia hena ingi maratwarithia kiria manyu aza manyu ni twikite na ndra muno ona ona icio no nginengera ro na rume ingi uku Nairobi ino ungimunengera manyu athaki me ani kikiu ndangimenya uria gwika nayo aone kwa jandikitwo 1 haria kende kandikwo 2 3 4 ana rugongo 5 akenda ara yakarigwo ni agubataire gwika we haha NP aba ukuria kaya atari na eni na PND azoke ole hena kirasi na bureki na maguta arigwa kukia kimbere arigwa ni tono agikinyo gwe ekiruma ba ndio akinya ino aithagwo bureki yes na riu uri uracoka gukurehera iondu cia muthemba ucio wa murora urore standard icio areikirira nduke mundu kia kwanyu gicagi by the end gukanyu ni ukwenda ciuria nyingi muno yes ekoragia atiriri Johnny guka toka nini ati ucio mwaga nake etagwo atia etagwo Christine etagwo Christine yo ndu njire ritwa ria Gikuyu ria Gikuyu ndendete gwitwo muno tondu etagwo Christine Muriugi ndendete ritwa riu ruga ati ari Miru ndendete tona ndamugiria kumwe ndatikirire tondu ajire ndimwitage tu Chris kongera raga ukimwacuhia atakete ayo kongera raga ukimwacuhia no yo no utara do men who drive automatic cars who loves pedals na ko ya gijagia marari gwatiri rega toka uoka nako uga yuda gerita kwa ukagwera era your brother tiriri okire na mundu igana cina na gutima makonia Roger wala igare na rume na materu akwenda kapagi hao kwa empty na tumikanye twa iji thara tu taragera iguru taragera gogete mukonyore ja tondu era mukonyore ja uga nyura ngamurora githuri agakiaga ona ne gukuria ana le akonga ato amweta Christine etagwo Christine guka no mutumia wakwa ati mutumia kwa wana ni muhikitie ni tukutwikaraga nake riu nikio giatuma ndimurehe guku nigetha ona nyumu mumenye okay waregire gwetha mundu ungihunia ciana na guku niki githori agora magome brand odire kuahera asa no zo la set standard era mundu we gutwarithia ngari ya manyuo na rikirosi na ndruta cia rikirosi azoke ngari au by the way arameria mzinga wa kirubase by the way maria nake maguri agatirari yo akwale
Ukarigwo rathie ku. Ukarigwo raingira ku. Yes. Whatever I'm hearing nowadays, by the way, yes, is astonishing. Ni maundu mangikugegia. Standard ile irekirwo. Yes. Acoka arora haria njiri nyiteirwo. Ruteti hakuĩ na kĩrĩa by the way. Wano icire nĩ kamũmathai. Ndĩ mathai nĩ cienjagwo haha mbere igacoka ikanyitwo kĩrĩa na gũkũ ũguo. Yes. Kĩa kamũmathai. Kena forehead nene. Coka gekĩra macicio marĩa manene. Macio mo gekĩrĩte. Mena tũnyamũ tũhana tarĩ twĩburuta haha mũico-inĩ. Rĩu kahana kababi. Aikara kaigerera magũrũ. Kahana kababi. Karinda rĩ, karĩa kĩrĩte rĩ, mũtũngi wa maĩ ndũngĩingĩrĩra hau. Agĩtũra mũtũngi ũrenda kũingĩria. Ũgĩtonya no agakĩbũyũ. Na arenda Ricky Ross. Na nĩo maretha Brad Tamio. Arenda Ricky Ross. Na Brad Tami nĩgetha agekĩra kanyamu gakinyĩte gũkonda gatiga ndanja na mũkonyo. Mũkonyo nĩagĩkĩrĩte kĩũngũyũ. Mũkonyo nĩacuĩte kĩũngũyũ. Nĩatũrĩte mũkonyo. Nĩ agacuria kĩũngũyũ hau. Yes. Acoka ũcio gatwarĩra guka wanyu. Nĩ korenda kũhikia. Guka wanyu tondũ karenda Ricky Ross. Marenderia anake guoya mũru mũno na anake aitũ nĩkĩo nĩ by the way ũngĩrora thaa ici nĩ aingĩ mũno maraikara matekũhikania. Nĩguo ũrĩa magakorwo aingĩ mũno agacetherwo ma standards. Yes. Na kwĩna anake angĩ nao marendia guoya mũru makĩria rĩu ningĩ ngari ici cia gũkombora. Yes. Rĩrĩa mũracemania nake agoka na agakombora ngari icio wĩ wa harĩa kĩrĩa Gacororo, Juja kana kũrĩa twĩtaga makĩrĩa mabamu na kũu kana kũrĩa gwĩtagwo Mũkinyi wĩ wa area icio. Umĩrĩte rĩrĩa umĩrĩte ũkaumĩra harĩa kĩrĩa harĩa hetagwo Ngakĩ nĩho wacomoka mũgacemania na wathikĩrĩria rũgano iria irario hau rĩ wakira ũkona atĩrĩ kaba ũcoke o kũrĩa kĩrĩa we wĩtungatage na Mama Fua. Ngano iria ciario hau airĩtu arĩa moka hau kĩndũ kĩa mbere ndangĩhika kũndũ ndangĩhũra nguo no nginya gũkorwo na macini ya kũhũra nguo tondũ ona kĩrĩ na ndwara cikinyĩte gũkũ ndangĩhũra okorwo nĩ nyũmba ndangĩthambia kũruga ndangĩruga nĩitha mũrĩ irio rĩndĩ ũgacoka ũkamũria wĩra ũrĩa arutaga akorwo ndarutaga wĩra na ikaraga rwecambu we wĩ mũndũ mũgĩ rĩ oiria weka +1+1 ũkona reke ũcoke Mũkinyi ngacoka Mũkinyi tondũ atigĩrĩ ũndũ ũngĩ tondũ already no waigua maũndũ marĩa mothe auga we angĩtua kũhika maũndũ marĩa atangĩka. Imagine moigaga ati mimi siwezi date boy ambaye ha drive ati na tena ati anaishi ati one bedroom na yangu ni 2 bedroom na yeye anaishi 1 bedroom mama bed sitter. Siwezi date boy ambaye hana moti. Mimi kama haisi 2 bedroom kitu ya kwanza hata huko siwezi ingia. 2 bedroom ndio cia gwika atia. Ni agwika atia. Na mwanake mzigo ni 1 bedroom. Yona koko ahoteka ndikare studio. Kana bed sitter. Yes. Orocio thire. Wewe wikira ma standard maana ko. Uraigwa aikaraga 2 bedroom we. Aikara 2 bedroom. Aikara 2 bedroom. Na ni food furnished. Furnished to wega muno. Ndwe na guko gwikiraga andu aingi. To we mbando wika ni makuanaga andu acio. By the way makuanaga mari aingi. Yes. No tukore ku tu mundu tu tuhana uguo ukore wone ta 10 twaima ku. Tukere ma yogo Friday hoine. Tukore. Na imagine mũndũ na uchumi ũyũ akiuga ati ndangĩdĩti mũndũ ũratwarithia maji kĩrĩa ngari maji automatic na uchumi ũyũ. Yes. Tena ngari mũndũ rũme ũracenjia ngĩagĩkinyaga kĩra ciĩ thĩinĩ. It's so romantic. It's so romantic. Akwä ati manyo is so feminine. There's no roughness in it. It shows your concentration. You'll take care of me. Agenda iga bro wakwa nĩ magakĩhikania.
kwina thina ai magikinyĩrĩrwo kwina thina mũthuri Maka ona ndo oikia. Arauga kĩndũ kĩa mbere ona rĩu tiga ona nĩakĩambe gũtiga automatic kana manyu atĩ ndangĩndĩti mũndũ tarĩ na ngari. Yes. We ndarĩ arute ku. Ndarĩ ndangĩndĩti mũndũ ũraikara nyũmba 1 bedroom. Ndakĩte we ndakĩte akomborete 2 bedroom. Na macio mothe atondu arauga ucio ndari wira gutikundu arutaga wira arutaga wira na nĩ aranyua wega ugacoka ugakora nyũmba yake fridge ĩiyũire njohi ndũrũ na njohi cio cia mĩthemba yothe aicoka akwĩra nginya ena mĩtaa ĩrĩa atangĩndĩti mũndũ ikaraga mĩtaa fulani. Mimi kwanza mtu wa paipu pipeline na jesi hata ukienda huko kupotea utapotea ingia plot ya wenyewe ukienda kutembelea boy wako by the way na ati mtu anaishi baba dogo anataka anakuambia mdate ati mtu akikwambia uende tu lazima atoke nje kwa balcony na akuwe na kitu ya white ndio afanye hivi ndio ujue Ijua ni plot gani? Alutaga wira ũrĩkũ? Alutaga wira ũrĩkũ? Ami, nakoja tu job. Nilikuwa job ingine. Kwanza ikaisha alafu mimi sahi. Nakita human hair? Yes. Ana human hair. Agiri mĩrongo. Itatu. Nena thimu iPhone. Ĩtagwo iPhone ĩrenda tũgũra 15. 15 yaka pro nayo. Mucoka na umite aria muginyi ukite oguo ate bia wetereire bia riria ukendia muginyi wenda mundu wa kuigio gacoka na kuga tundu tikumira na guku utika very disappointed nogathie na kuria gitare na kuu na icaciri uyo gethe andu akuikia na kuu kagucia akaruta na maniuru eni coka gatundu samaria na muigio rangura muratiro ucio ti muhiu Charo mukotana Chama tira tibu. Chama mukotana. Ai mira na uko ni kurare thina. Muno. Reta shida sana. Ona na kingi marathie gym hatakiri kindu kingi. Ni pressure. Ria maraheo ni toro mareronie tondu mwire turia wena ka fratica maleto fratica na ni arenda ningi mundu ina muscles. Yes. Ukisuja hapa kama unakaa mbaba. Mimi siwezi kama anini maragwita mbaba imbia gataka nini. Huyo mbaba. Nikola yeye huyo. Imbia gataka nini? Pata imagine mundu akirite wona de groove ine ya nake akiri mwana kwa tukire so demoralized. Yes. So demoralized. In fact ona kone tani ndari thino wa groove akiri gukira na ndithire. Ni ni ukere othie ugithira goikarania na tacio na ringi no ricangira biru norona ati airetu acio no ri wari kare akware ungihikia na marakwira marenda mundu uyu gutwarithia ngari manyu na we ona ngari nduri tiga nduri nduri ria twarithagio tiga rukugia Mugukite tuma out muhothanie mzinga woneke murio ne mzinga muinuke kana mucangire murio tondu muria na kana tano ri mo ne nyu mugukite na hiki makire ha ne nyu mugukite mwike atia mu matreat kogo mwamenya akoneka nyama ne murike ndio ringi ni one of your brothers no kumwirite naweza pata mayengs waite wa to plug bas Moka au athikiriria injiri ya wa mbere ya wa mbere yes makiaria akira waigua makioranagia ushaienda place fulani wewe jalagia ila mzia karudi